ria gutwara Kenya gikiro kia mabũrũri maria magacĩru mũno thĩinĩ wa thĩ. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga nĩ ndu ĩno ĩngĩ president arĩ nayo ya kũmatha ũnyiti mbaru mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Atongoria maugĩte gũtirĩ bũrũri ũngĩthiĩ gĩkĩro kĩu rĩrĩa thirikari irendia imwe cia honge ciayo, ta ũrĩa Mwaura wa Ndung'u aratarĩria. Ni ubunge gĩa Gĩthũngũri, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka na arunake thĩinĩ ya mĩario na Kalonzo. Rĩu Kalonzo nake nĩacokeire manifesto ingine usawa na hasla imeanguka. Hakuna kitu inaitwa hustler tena. Ilikuwa ni hustler versus dynasties. Alafu bottom up economics. Kalonzo augĩte ĩno ti njĩra ng'eni amu mbere ya Kenya Kwanza yũkĩtie wathani nĩ gwathogotetwo bottom up na macindano marĩa matarĩ na arĩa marĩ kana dynasty na hustler. Imatha-inĩ rĩa ũnyiti mbaru maya mothe, Kalonzo akiuga gũtirĩ ona ũmwe ũgacĩrĩtie mĩtũrĩre ya Kenya. You have 598 days left to the general election of 2027. Before you start telling us mambo ya Singapore na sijui first world, simuanushe hii kitu from 7% even to 20%, then you start telling us about another future. Mukamilishe kazi. How can you be at 7% with 600 or so days left? That is a shame. Kwa hivyo watu wasikubali udanganyifu wa viongozi ambao wanafanya maajabu. It is now unaona nchi imekuwa ngumu sana, and there's such a thing as unachukua paka paka amekufa unatupa kwa watu. Ihinda-inĩ rĩu Kalonzo nĩaugĩte mũng'ethanĩro ndũtete mayũ makuha Kenya ũkamanyita mbaru. Gũkũ ningĩ akiuga no megũthiĩ na mbere gũtetia wendia wa honge cia thirikari kĩwatho. Hii sheria ni ya kuhujumu uchumi wa Kenya. Hatuwezi kwenda Singapore when we are selling state corporations for a song. Wimbo tu. Imagine that is what is actually happening. 18 of these state corporations, wakati kulikuwa na watu wakiwa busy wakifanya by election, Mheshimiwa Ruto rais alikuwa na sign into law. Kalonzo ningĩ nĩaugĩte kũrĩ na wĩitangi mũingĩ thirikari-inĩ, akĩrota thingira wa iregita wabici ĩrĩa njihĩre mũno makĩria. Controller of budget amesema kwamba ikulu kila siku, ikulu ya Kenya inatumia shilingi milioni 50. Hizi ndizo ambazo wengine mlitoka hapa mnaenda kule, unaenda State House, unaambiwa mtu wa Kiambu shilingi 10,000. Nchi ya Kenya iko na matatizo. Kwanza bunge hakuna, na ndio tunasema hao vijana waje bunge ndio waweze kusaidia Wakenya. Unajua power must be checked, na rais nguvu zake zinaangaliwa na bunge. Sasa hivi bunge inaangalia nguvu za rais, hata hawaongopi. Kalonzo nĩoretie thirikari ĩke mĩtũkĩ kũhorohia ngahĩha ya mũgũnda mwaka-inĩ wa Narok na Bomet, akiuga arĩa maracogera ngũĩ mabatie matacũkĩrwo ikinya ihio rĩa kĩwatho. Ndũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tukirona riboti ĩngĩ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũbango mwerũ wa kũrogotaga mbeca ciothe iria aini marĩrĩhagwo kũhĩtũkĩra gũthakwo kwa nyĩmbo ciao kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen, ĩrĩ ta njĩra ya kũng'ethanĩra na tũrĩanĩme arĩa matũire magunĩkaga na mbeca cia aini na gũtiga aini makĩgirĩka. Ũndũ ũyũ wanĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa mĩbango ya mwanya thirikari-inĩ Dennis Itumbi, akiuga mũbango ũyũ rĩu nĩ ũrĩhotithagia aini kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mbeca iria irĩhĩtwo kumana na nyĩmbo ciao. Mwena-inĩ wao aini nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ ta gũkorwo rĩkĩnyita itemi inene harĩ kũgacĩrithia wĩini gũkũ bũrũri-inĩ, kuona rĩu aini nĩ marĩhotaga kwamũkĩra mbeca iria cimagĩrĩire na thithino yao nĩ ĩrĩmagunaga. National royalty pipeline. All royalties are now going to be collected through eCitizen, ending fragmentation, duplication, and manipulation. No parallel systems, no hidden accounts, no excuses anymore. Money is now ring-fenced and artists come first. At least 70% of all royalties collected will go directly to artists and right holders. Why this matters? For years, cartels have had their way because artists have no visibility. Government lacked real-time oversight. Systems were designed to confuse, not serve. That architecture has been dismantled. The axe has fallen on that architecture.
the beneficiaries of that architecture are not here. Those beneficiaries of that architecture now belong to the grave. Collection definitely going up is a win for the industry, and this will definitely champion sustainability in the industry, because we have a lot of young people who had given up, getting into the music industry because you only had to rely on one or two forms of sustaining your career, and it requires quite a lot. On behalf of the artists, I'm so grateful for the bold step the government has taken. I know it is their duty and their responsibility to protect the talent in this country, and this is exactly what they have done. We have started a journey. I will request the artists to support exactly what the government is doing to make sure that we go together. It has been decades of anger and pain and complaint. We didn't know who to approach and who to talk to. We have blamed each other, and now we have seen the government coming on board to help us. Through this process, it is believed that now we know that who was actually doing the right thing and who was doing the wrong thing. What you see camp here today, represented by myself as a chairperson and the CEO here, you can actually just see who was transparent, accountable, and run by good governance, and the support that will go towards giving the artists and the rights holders 70%, which we've done for the last two distributions, despite it being a very minimal amount. We believe in the next distribution that will be done in April, there will be even tenfold of what has been there because of these systems that have been created. Kũngĩ kuo kũrũmĩrĩra gĩconoko kĩrĩa gĩatumũkire mũthĩ wa kiumia igongona-inĩ rĩa kanitha wa AIPCA wa Karuri mwena wa Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩu arũmĩrĩri a kanitha ũcio kuma mwena wa Murera Juja nĩ marenda mũthikabu wa Gatundu Simon Karatu ahoe kanitha mũhera na kũngĩhoteka athamio kuma mwena ũcio. Arũmĩrĩri acio a AIPCA marauga kũhĩtũkĩra Karatu kanitha wao nĩ wahakirwo ndoro ya gĩũteti, makiuga rĩu ona nĩ maraconoka kwĩĩtania na kanitha wa AIPCA. Tũrĩa mwandĩki witũ Francis Mwangi wa wĩra aratarĩria. Mbica ici cia arũmĩrĩri a ateti matiganĩte makiuganĩrĩria igongona-inĩ rĩa kanitha wa AIPCA mwena wa Gatundu kiumia kĩhĩtũku ithiĩte na mbere na kũraraka arũmĩrĩri a kanitha ũcio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ateti nĩ mathahirie kĩgongona kĩao na kũmahaka ndoro. Kanitha-inĩ wa AIPCA Murera Kofi mwena wa Juja arũmĩrĩri a kanitha ũcio marenda mũthikabu wa Gatundu Simon Karatu akuithio mũtharaba wa gĩconoko kĩrĩa gĩatumũkire, makiuga ũtongoria wake nĩguo wacũngĩrĩirie ateti kũgĩa na mweke wa gũthima na icoka. Gĩko kĩu gĩekĩkire gũtũmĩra itambaya cia kanitha ikaheo andũ matarĩ arũmĩrĩri nĩ gũthahia wĩtĩkio ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo. Na nĩ ũndũ ngũria ũtongoria wa AIPCA na ateti arĩa mangĩkorwo meho, please reke to respect ũhoro wa kanitha. Ũrĩa wonekire kũrĩa Karuri Gatundu North rĩ, ũhoro ũcio nĩ watũrakaririe mũno tondũ ithuĩ tũrĩ acirika na arũmĩrĩri a kanitha wa Independent nĩ twaiguire twahotwo mũno, tuonete arũme magĩkĩrwo itambaya cia atumia, tukona ningĩ ona andũ angĩ matarĩ a kanitha mokĩte meyohete itambaya icio cia atumia. Itambaya icio cia atumia itu cikoragwo ci itambaya ihetwo gĩtĩo mũno cia Women Council, Mothers Council. Ũndũ ũcio tũtiawoire wĩ mwega mũno, especially nĩ ũndũ wa itambaya citũ ũrĩa cia misuse-irwo. Gĩtambaya gĩkĩ njĩkĩrĩte nĩ gĩkoragwo kĩrathimĩtwo, ndingĩgĩkĩra oro ũguo, nĩ gĩkoragwo kĩrathimĩtwo, na ndiũĩ ndirĩ na wĩira ingĩruta njuge kana icio marĩ nacio Sunday nĩ ciagereire kĩgongona-inĩ gitũ, tondũ kĩgongona-inĩ gitũ gũkoragwo kĩ very strong, ndiũĩ kana nĩ ciagereire kĩgongona-inĩ ikĩrathimwo. Marauga mũgarũ na ũndũire na mĩtugo ya AIPCA arũme nĩ magĩire na ũhoti wa kwĩhumba itambaya cia atumia, itambaya iria maugĩte ciĩkĩragwo nĩ atumia atĩĩku na arĩa mambaga gũthomera wĩtĩkio wa AIPCA na thutha-inĩ kũrathimĩrwo itambaya. Mũndũ ũrĩa tũngĩenda kwanza acũnge mũhera mũno nĩ Bishop ũcio warĩ kũu, Bishop Karatu ũcio kwanza nĩ aplayĩte part nene mũno ya kũrehe andũ acio, na no twende kinya Bishop ũcio ahũrwo transfer kana heo discipline
nĩ atongoria kanitha itũ ya independent. Kuringana na ũndũire na mũtugo wa independent, mũndũrũme ona tiga kwĩyoha gĩtambaya ona ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kanitha kana ona handũ harahoywo ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ehumbĩrĩte mũtwe kuringana na ũndũire witũ. Matongoretio nĩ ũrĩa warĩ MCA wa Murera John Walker. Arũmĩrĩri a AIPCA marendekithia ateti matige kũheo mweke wa kwaragia kanitha-inĩ ũcio, oho makĩenda atungatĩri gwĩkunyamoni na kwaga kũhũthĩka nĩ ateti rĩrĩ bũrũri ũrorete gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Na nĩ ngũria ũtongoria wa AIPCA ona tũkentertainaga other politicians reke matige kũdilute wĩtĩkio witũ. Onokorwo no tũramenda reke matige gũkorwo makĩhũra makĩtũmĩka gũthararia wĩtĩkio ũrĩa tũkoragwo naguo wa kanitha. No tũmakanie mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gĩthurano gĩa 2022 kanitha icio ciahũthĩkire mũno, na no tũhoe kanitha rita rĩrĩ gĩthurano gĩa 2027 cieherere ũteti. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Rĩrĩ a Kenya marikĩte kĩmera-inĩ gĩa gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo na ũbacĩrĩri barabara-inĩ nĩguo kũgitĩra mĩoyo, kuona ikuũ iria iraumana na mĩtino ya barabara nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka. Maya mokĩte rĩrĩ honge itiganĩte cia kũgacĩrithia ũgitĩri na ũmenyereri barabara-inĩ ithiĩte na mbere kwambĩka mĩtaratara ĩtiganĩte nĩguo kũgeria kũnyihanyihia ona kũnina kaimana mĩtino ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ mĩnene na icũngĩrĩire ikuũ hakuhĩ cia andũ 5,000 mwaka ũyũ. Nĩ mũthianĩrĩro mũnene wa ngari barabara-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, Akenya makĩoneka kũhĩkana na mahinda gũthiĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas icagi-inĩ na ceceni itiganĩte cia ikenero. Kahũa nĩ karĩkĩtie kwĩruha gatagatĩ ka matereba ngari cia ũkui wa mũingĩ, ĩndĩ gatagatĩ ka mahenya ma gũteng'eria thii mĩtino nĩguo ĩhagĩrĩria. Mwaka ũyũ anyiti itemi ũkui-inĩ makiuga marĩ cemba kũhukia mĩtino na ikuũ. I've already put in measures even before the festive season. We had 2 major multi-agency road shows that we were able to map out the risk areas. We were also able to see what can be done. We were in conjunction with Kenha, Kera, Kura, Red Cross and Namata. We were also able to sensitize quite a number of pedestrians and boda riders and cyclists and other motorists on that area. Atwarithia ngari moritio kũnyihia thibidi na kwa gũtwarithia ngari marĩa rebi, gũteana barabara-inĩ na kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma bara. Borithi makĩrĩkana megũkorwo bara-inĩ mahinda mothe gũtigĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo. Tuwe watulivu, let's use the roads for the purpose they intended. Don't overlap, just follow the law, follow the road signs, keep to the speed signs, and we'll ensure that any blockages are handled as fast as possible. We are working very closely with the National Police Service and NTSA. It's a collaboration between all these agencies to ensure that people get home and they get safely. Don't overspeed, don't drink and drive, just behave responsibly and you will get to your destination. Kũringana na Ndagĩtarĩ Daniel Soba kuma ceceni ya ithimi ya MIC mwena wa Thika, Akenya aingĩ arĩa makuruhanio mĩtino-inĩ magĩaga na nguraro mũtwe gĩthũri na ciĩga-inĩ ingĩ cia mwĩrĩ, na thutha wa mũtino harĩ bata mũndũ agateng'era gũthimwo nĩguo akamenyekana makũrĩ arĩ na nguraro. Ukiwa umepata ajali na uone tumbo inaendelea kufura, inamaanisha kitu inatoka na inaingia ndani ya tumbo. Moja ni damu ama pia mfuko ya mkojo imepasuka ama gesi kutoka kwa matumbo inatoka na inaliki iko ndani. Ya pili, ukipata unapumua na upumui vizuri, inamaanisha lungs, mapua imevunjika, imeumia, pia ribs zimevunjika na unaweza pata damu inatoka huko ndani ama hewa ina leak kwa hizo spaces nimesema ziko huko ndani. Sobore ũrĩtie Kenya gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, augĩte ngoro ingĩ ciĩkĩkaga ciĩga-inĩ cia nathĩinĩ na gũcũngĩrĩria mũndũ kura thakame ĩtekuoneka, akĩhinyĩrĩria bata wa mũndũ gũthimwo nĩguo kweheria ũgwati ũrĩa ũngĩrũmĩrĩra. Kama unatokwa na damu yenye unaona na macho, ni vizuri uende hospitali ndio hiyo kutokwa na damu isimamishwe. Ya pili, unaweza kuwa unatokwa na damu ndani yenye ionekani kwa tumbo, kwa kifua na kwa kichwa. Hii ni vizuri uende upigwe picha ndio uambiwe uko sawa ama uko sawa. Picha moja huwa tunapiga ni picha ya ultrasound na ile nyingine ni CT scan na X-ray.
na kuona matereba aingĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ megũkorwo mahenya-inĩ, ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa bara nene bũrũri-inĩ ũhoete andũ othe kũrũmĩrĩra watho wa bara na gwĩthema guoko kwa watho thirikari ikĩgeria kũgitĩra mĩoyo. Hii ni msimu ambao ajali mingi hufanyika na tungehimiza Wakenya waweze kuendesha gari polepole na wazingatie kanuni za sheria za barabara na waheshimu wenzao katika barabara. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkwendithĩria mambura mega ma thigũkũ ya Christmas. Njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbugua. Riboti iyo ya Mathiũ nĩ egũtũnengereria mweke wa gũthũmũra o hanini tu, koguo ndũgathiore mũtambo, nĩ ndĩracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. StarTimes is thrilled to unwrap the ultimate Christmas holiday experience for your entire family. Our spectacular lineup of festive favorites has something to warm every heart. Recharge your subscription for 1 month on your current bouquet and get upgraded to the next high bouquet for free. Oh man, this is gonna be awesome! Charming kid-approved cartoons to fill your little ones with cheer. The most binge-worthy popular TV drama series. Or inspiring blockbuster movies. Breathtaking travel and documentary channels and must-watch reality TV shows. Renew your subscription today and let's light up your Christmas overflowing with joy, laughter and unforgettable moments for the entire family. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii pishori rice nĩ ũgũthĩtwo ithanwa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii pishori rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Moya Pishori Rice, where quality begins. It's the most wonderful time of the year. Merry Christmas, guys. My name is Christine Wamuhu Muchaba, Playlist and Acquisition Manager. Mine is to wish you all a Merry Christmas. Let's not forget that Christ is the reason for this season. Let me wish you all a beautiful Christmas. Let's remember to spread some love, spread some joy, some kindness out there and everything else in between. Merry Christmas and a beautiful 2026. Ciao. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwirari mwende nĩ ndacokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na tũkĩthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mũrimũ wa cancer ũkoretwo arĩ gĩtango kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ kumana na ngarama ya igũrũ ya kũrigita mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtigaga bamĩrĩ nyingĩ na meciria maingĩ o ũndũ ũmwe na wagi wa mbeca kumana na ngarama ĩno. No itũra-inĩ rĩa Kongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, Fantas Wachira na mũtumia wake Rebecca Wangari Wachira makoretwo makĩrigitwo mũrimũ wa cancer kwa ihinda, ũndũ ũrĩa wacenjirie mĩtũrĩre yao na njĩra nene, kuona bamĩrĩ ĩno ĩcũngĩrĩirwo nĩ kwendia kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo nĩguo kũrigita aciari ao, tũrĩa witũ ũhoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩarie aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Kongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, tũcerete mũciĩ-inĩ kwa Fantas Wachira na mũtumia wake Rebecca Wangari Wachira, na ona thengia wa thabarĩ nditũ ĩrĩa magereire, mothe-inĩ mao nĩ mahotete gũkenga kumana na mwĩhoko ũrĩa magereire.
tũgĩikara thĩ kwaranĩria rũgano rwa aya erĩ rũihũrĩtwo nĩ ruo kuona makoretwo na mũrimũ wa kansa. Wachira arĩ na kansa ya mũmero nake Wangari na kansa ya nyondo. Ndambirio nĩ mũrimũ 2022 nĩ ndatwarwo thibitarĩ ngĩrorwa mbebo ĩkĩaga ngĩrorwa nyondo ngĩoneka ndĩ na kanja ngĩrutwo kanyama gagĩtwarwo thibitarĩ gatwarwo thibitarĩ ngĩcoka ngĩũka ngĩtwarwo thibitarĩ ngĩrutwo nyondo na akĩambĩrĩria kũrigitwo ngĩcoka Kenya Embu gwĩkĩrwo ndawa ĩno ĩtagwo Kemwe ngĩkĩrwo ĩyo ngĩrutwo kũu ngĩcoka o 2023 nĩro mũrimũ woka gũcaca nĩro ndakoma thibitarĩ rita rĩa kerĩ tũkĩambĩrĩria gwĩtua mbeca icio nĩ ciambire kwaga ciaga mwĩrĩtu one biũranirie mbeca icio ikĩoneka nĩ gũkoba no atathiĩte mũno nake mũndũ ũrĩa warĩ atuĩke gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ we na nĩwe mũthuri wake Fantas Wachira nake akĩambĩrĩria gũturwo nĩ mũmero na thutha wa gũthũrimwo mwaka-inĩ ũyũ akĩrwo arĩ na kansa ya mũmero. nĩrĩo nake ambĩrĩrie kũrwara mweri wa gatano wakwa mũrimũ ũtemũthiru mbeca o bara twathiĩ no mbeca tũretwe tũtigĩa kwendia tũtigĩa kũgwata rĩu nake akĩambĩrĩrio nĩ mweri wake ndawa mweri wa gatano nĩrĩo ambĩrĩrie nĩ mũrimũ wake nake akĩambĩrĩria rĩu gũtwaranga gwa thibitarĩ nĩ ũyũ na mongi ũcio maba mongi ũcio nĩ atumenyagĩrĩra nake ndirĩ na kĩndũ no atarĩ ndekĩndũ. Nduma ya mũtũrĩre mũciĩ-inĩ ũyũ aya erĩ makĩrigwo kũrĩa mekwambĩrĩria na ti rĩmwe mũciĩ wanatigwo theri aya erĩ makomete thibitarĩ. Thutha wa kuandĩka kliniki keveri mpotage kĩndũ gĩa kũrĩa na ngĩkĩrwo mũbira nĩ warĩre mbia na mbeca ciarĩre katwakobire na ngimo nginya ũmũthĩ tiri ciarĩbĩkana. Wachira akoretwo akĩhũthĩra mũberethi wa irio kuona itingĩgera mũmero-inĩ na mũndũ werutagĩra wĩra wake ũmũthĩ ũyũ nĩ eteire aheo irio. Ndĩthiĩ kĩbarũa nĩcio ndarwara na kĩrĩu gũtigũrwo akathiĩ gũtĩ mũndũ ũngĩtũteithia aba rĩu twekĩrigwo rĩu twathira mbere na mathĩna ũguo tweka karambĩ bara mbeca cioneka bara bakirie gũthondekwa akathondekwa ngiagoka kathondekwa gũtĩ mũndũ angĩbota kwĩrutĩra wĩra tondũ rĩu nĩ ũkona mũbira ũnda ndangĩoya uma gũcimba rĩu ni nani nyondo ĩno yakwa nĩ yarutirwe rĩu nyondo yakwa nayo ĩkoragwo ĩthiĩte ũguo na ndĩngĩoya nginya kĩbanga nĩ kũrĩma. Mũrigo mũnene ũrĩa ũkomeire bamĩrĩ ĩno nĩ wa ũrigiti kuona hĩndĩ ciothe marendekana mbeca na rĩu mendetie kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo. Kĩrĩa tũkoretwo nacio rĩu nĩ mathĩna ma mbeca tondũ gũkorwo twathiĩ mbeca no irendeka na tũtirĩ kĩndũ rĩu mathĩna rĩu tũkoretwo na maingĩ mũno nginya tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Thibitarĩ twanathiĩ o kũrĩa twathiĩ no mbeca iretua tũthiĩte thibitarĩ inya tũ Kenyatta KU Embu na Kĩrũgũya na gũtĩbo tũthiaga tũgetua mbeca na kwaga gwĩtua mbeca tĩ mbeca cia 5,000 nĩ mbeca kumi 10 gũthiĩ na mbere. Agnes Wambui ũrĩa nĩ mwana wao akoretwo agĩtirithania nao thabarĩ ĩno ĩrĩa augĩte ĩkoretwo ĩrĩ nditũ na nginya gũcũngĩria thĩna wa meciria. Nĩ wathi wetio mbeca ici wetio ndũrenda kuonia mamu ndũrĩ na ndĩrenda mũthee amenye ndirĩ mbeca tondũ ningĩ maemenya tũtiona mbeca icio ningĩ nĩ ekũbinyĩrĩrĩka makĩria koguo mwĩraga mami ndũkamake bũthĩra ngoro ĩno yakwa ĩna binya mũno mbeca nĩ ikuoneka thaa icio kuuma ũkathiĩ kĩoro wathi kũu kwĩbingĩra bandũ gũkorwo ũwika ũrĩre ũwika tu kĩũragia Ngai Mwathani thĩna umire kũkai Mwathani ũtũtiganĩirie gũteku ngathi kĩbarũa ũyũ ndathi kĩbarũa rĩu weciria atĩ twirio twakũra nĩ korareterwe na nĩ wĩceragĩria ũkigwa rĩ meciria makũgĩa kĩongo. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩkinyĩte mũthia makĩhoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo makorwo makĩrigitwo. O kũrĩa twathiĩ tũkaga rĩu ararĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwarwo Jumatatũ na mbeca icio nĩ tũragire tureta karambĩ kanini aba karambĩ kau nĩ turetĩtwe 700,000 mbeca cia 700,000 itĩna thengerera rĩu no tũboe mũno tũteithwe. No njurie Kenya nĩ wendi mwega ĩtũtĩtwo tũndũ tũngĩka tũmakinyi mwico rĩu na mũrimũ ũtĩrũrabara tũmarutwo na mathĩna matũteithie.
handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itoinĩ ya Kongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Mwiroreri, hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku andũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyana kwa mohoro maya. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ciĩko uma wagaki wa Mũthoni. Tũcemanie thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwega mwiroreri wa Kameme TV, hamaretwa ni Waruino wa Thiong'o. Ngoya kanya gaka ngwendithĩrie mambura mega ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ wa irathimo. God bless you. Don't you just love a fun gathering? Hi, Ruth. Hi, Sarah. The chance to reconnect with your people, your passions, and the stories that bring joy to your home. From epic sports to the hottest local series and the best kids entertainment, DSTV makes wherever you are the best plan for the holidays. This festive season, get your DSTV decoder for only 850 Kenya shillings today. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811 *614#. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega mũno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe, kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup, and it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers: Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you